Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji. Magatheti mangi mwiroreri ni muthenya wa rucio inshallah. Haria hothe uri karibu sana deretine ya Inoro rucine. Tukeri uhoro wa uteti bururi-ini. Studio twina Ndagitari Thuo wa Mathenge, chairman wa kiama gitagwo TND, the New Democrats, na patron wa ruriri no wa Ngũkũ. Geithika muno Ndagitari Thuo wa Mathenge, chairman TND. Karibu sana Inoro TV. Na wega muno Kamau. Good to see you. Wakang'ethe we mwega. Ni mwega muno ndi na uru. Ndire na uru. Ni kwega muno. No wa Ngũkũ. Amen. Karibu sana. Ni wega muno Kamau. Ona ni guka guku muthenya wa umuthi. Ona ni mwene nyaga gutuhe hinya, ona gutuhe muoyo na gutukiria, ona gutuhe mihumu na kuona na twi hamwe. Niguo. Ni nyumire kuria gwitu Rware o gatene. Ndoka ndienda kuriganirwo atiriri ni hitukagira kundu kurathondekwo barabara njega muno ni undu wa mawoni na authority iria yarutirwo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Barabara no ya Marua Sagana. Koguo ni ngenaga rĩrĩa ndirona barabara ĩyo thondeketwo. Niguo. Ngona mundu ucio ni eciririe muno, Uhuru ni eciririe muno uhoro wa ruriri. Haya, good, karibu sana. Na ke mwiroreri no nyitanire na ithuĩ nderetine no na njĩra ya gũtũma kĩũria kana mawoni. SMS namba itu ni 22488 na mũndũ wĩna yaka waruta Ndagĩtarĩ Kamau Net mĩhũthĩre uge o kaũndũ tũrarora ũteti ũrĩa wĩkĩre bũrũri-inĩ na mũno ndereti ĩrĩa ĩratanywo kũhagĩrwo mbunge mũthenya wa ũmũthĩ ya kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na Njoroge tiganjira gwira ugeithie muthuri etagwo Mike Kibicho. Mike Kibicho ni ndamugeithia muno ageithike ni ageithio ni Njoroge. Mike Kibicho ni personal assistant wakwa. Okay. Na ni murata wa Njoroge. Oro hau njoke njuge hari mutumia wetagwo Joyce wa Purity Old People. Na ni arutaga wera mwega muno muiritu ucio wa kurora andu aria akuru. Koguo na andu aria angi othe manjue othe. Mundu mugikuyu wothe kuma Ngong'u kinya Karebatura ageithike. Good. Tutanigira ndeto cia ndereti ya ikoni Rigathi wa Gachagua tone njue ndeto cio ni uciguite mwecimu wa Ndagitari Thuo wa Mathenge. Tekenya beguri kiuria tondu twamuramura gatheti twakora ciama cio teti ni iraheo 1.2 billion. Na kiama kiria gikuheo mbeca nyingi ni kiama kia UDA kina makiria ma ciringi milioni 500. Kiama kiria gikuheo mbeca nini kiretwo Communist Party of Kenya kiraheo milioni 1. Ndarora dinona TND. Na ndera Njoroge woka ni ngukuria. Niki mwagwo hau niki hakuheo mbia icio 1.2 billion. Reke njuge mutaratara uri ukoragwo riho wa kuheana mbeca cia kiama ndukoragwo uri mutaratara mubange na njira iria yagiriire. Ithuĩ twina ma MCA 13 na no tugucoka gwa political party ndimorie niki matatwikirite thiini wa licio. Okay, thank you muno. Ndeciria kuria Nyeri ni muiguite, ona ye mwenyewe ni wiguite, bururi wothe ni wiguite uhoro wigie ndereti ya kwagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ni twakora ndeto cio magatheti-ini iratanyo gutamanio bunge muthenya wa umuthi. Ndagitari Thuo wa Mathenge, we ni we Rigathi wa Gachagua ni wakuma kwa Nyeri. Ni ugugitura we umuya tena wonaga mundu wa muthemba uriku no tareke gwaruke na gukuria turekorire ate hau turi. Wa mbere Kamau is very unfortunate ni undu wa maundu maya haria makinyete tondu undu wa mbere ni ndiranirira hindi ciothe Gikuyu ngimeraga nyumba yene ndiciuragio igoti na ngamera uhoro wa kiama giakwa gia TND, the New Democrats, giakwa ni gitu ithuothe turi nyumba ya Mumbi na kiama kiu no kio ndarugamite nakio 2022. Kama wakang'ethe handu haha ni twetikirie andu aria angi muno na no wega kugia na ngoro ya gwitikia mundu no mwaka ni wega kuroraga na hau kabere. Niguo. Todo hindi ya 2022 ni twaririe na Deputy President Rigathi wa Gachagua ndiona kiama gia TND na ngimera reke itwicirie uhoro wa kiama gitu. No riria gwacokire gugikinya hindi ya campaign ri moigaga wa Ngũkũ ni mwega no reke tuhe Ruto thigari ciake. Riu koguo ri thigari iria ciathurirwo ri
itiarĩ cia Rigathĩ, ciarĩ cia Ruto. No ngĩthikĩrĩrio na Rigathĩ Deputy President araugire mũthenya ũrĩa ũngĩ kĩama nĩ kĩrĩ mũtaratara. We ndangĩagĩtĩkĩrire mũndũ ũngĩ agũthurwo na kĩama kĩngĩ arĩ UDA. No korwo nĩ tuonete mbere, titikara nĩ tuonete, niĩ nĩ ndonete, korwo andũ arĩa angĩ nĩ monete mbere ũrĩa ndameraga, ũmũthĩ gũtingĩrĩ thĩna. Kamau nĩ twacokire tũkĩona nĩ gwathũka mũno kũrĩ 2023 na ngĩta mũcemanio mũnene mũno warĩ kũrĩa Keno wa arũme othe rĩrĩa ndonire bũrũri ũyũ witũ nyũmba ya mũmbi ndĩrathiĩ na njĩra njega. No handũ andũ gũsupport ũhoro ũcio rĩ, twanjirie kũhũrwo tũgĩtagwo marĩtwa maya na marĩa mangĩ, na korwo maũndũ macio andũ aya nĩ monire harĩa ndamerĩire rĩ, ũmũthĩ tũtingĩkinyĩte hau tũrakinyio. Njuge haro nĩ irũagwo, na haro cia rũo na cia mĩciĩ rĩ, thuĩrĩ gũka ya kuma na nja rĩ, andũ matigaga haro ciao magacoka gwĩciria ũrĩa makũnyitĩrĩra nyũmba yao meherie thũ. Wa mbere niĩ nĩ ndĩramaka mũno Kamau wa Kang'ethe ndona andũ arĩa makĩtwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, tũmwe warĩ chairman wa CDF Mathira agĩthiĩ agĩtwarwo kinya agĩtuĩka senator. No ũmũthĩ andũ acio rĩ, nĩo maroya taĩri ya mbere gwĩkĩra Rigathĩ ngingo. Mũũria atĩrĩrĩ, andũ aya kaĩ mataririkanaga kawega kamwe mũndũ ekire. Koguo ũmũthĩ nĩ tũrona maũndũ marĩa makũhanĩka mbunge kana marĩa marathiĩ kũhanĩka mbunge. No niĩ njũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ patron wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũgweta kiugo kĩmwe tu harĩ ajumbe othe na senators othe arĩa moimĩte nyũmba-inĩ ya Gĩkũyũ na arĩa moimĩte Mount Kenya. Aya nĩ ũkũmagwetera kiugo, no tũgĩkinya hau rĩ, tambe tũrĩ atĩrĩrĩ, we ũĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩa? Niĩ njũĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũciaro wa gwitũ mũciĩ, arĩ wa kuma Nyĩrĩ, arĩ wa kuma location itũ yetagwo Rũgũrũ, ĩyo nĩyo location ya itũ yagwetagwo ũhoro wa location. Njũĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ mũruti wĩra, arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra, na ndĩmũĩ ona hĩndĩ akĩruta wĩra na niĩ ngĩruta wĩra tũrĩ anini. Koguo njũĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩ wendo wa ngoro yake ya kũhota kwenda andũ ao. Nĩ mwendi rũrĩrĩ? Thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ tuoka thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ũngĩrora kuma rĩrĩa Rigathĩ aingĩrire, ndũngĩkorwo ũrĩ mũrata wa andũ othe na ndũngĩkorwo ũgĩka maũndũ mega hĩndĩ ciothe. No Rigathĩ wa Gachagua ũngĩigua hĩndĩ ciothe our Deputy President aragweta hĩndĩ ciothe ũhoro wa rũrĩrĩ, ũhoro wa rũrĩrĩ. Na agweta ũhoro wa rũrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe rĩ, mathĩna make matiroima kũndũ kũngĩ, maraima o kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ. Kwenda rũrĩrĩ, kũgweta rũrĩrĩ, gũtetera rũrĩrĩ. Na andũ arĩa mararehe rĩ, ti Mbaruya ciroima na kũu cikanjia kuga atĩ nĩ ũru. Ti andũ a rũrĩrĩ rwa Mbaruya. Ti andũ a rũrĩrĩ wa Mbaruya. Ti andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin kana Njaruo, no ithuĩ enyewe. Kũu Kamau thĩna ũrĩa ho mũnene nĩ ithuĩ mbere twambe twĩcirie mũno tũrĩ Gĩkũyũ tũrorete kũ. Haya, tũtane kwa hau hatũrorete kũ, ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge. Twakora ngathĩti cio mũthĩ gĩtwĩra mũigana wa ambunge 300 nĩ mekĩrĩte kĩrore kĩao ndereti-inĩ ya kũhagũra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Ambunge 300 plus ambunge othe nĩ 349, koguo arĩa matekĩrĩte nĩ anini. Wa mũru ciro ta wa mwega ũrenda kuga andũ 300 nĩ kũhĩtia marahĩtia mationete Rigathĩ wa Gachagua na wonje wa ũtongoria. Kamau ona gũcainĩtwo nĩ andũ 300, ona Jesu we mwenyewe ũrĩa waragia ũhoro wa Mwathani akiugaga andũ nĩ amahonokia, nĩ ahonia aya, nĩ eko. Andũ acio no mathire kũmwamba, o arĩa ahonagia na arĩa angekaga wega. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua is not an angel, nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Ndangĩaga gũkorwo na mahĩtia ahĩtĩtie, na ndangĩaga gũkorwo na maũndũ marĩa mega ekĩte.
kindu kimwe ni ndikiuria kindu kimwe nacio abunge 300 ri maragirie nigetha macaine othe maragirie okawega kamwe magironire kari gathi muige atiriri reke tumuhe chance ya gucenjia aya mundu ahetitie kagwate tondu riri Kamau ndagitari wa Mathenge ona Saulu ri Saulu niwe wa persecutaga followers of Jesus Christ no ni acokiri agicenjia na agituika ki Faulu tondu ni aheirwo chance ya gwika atia ya gwitheria na gucenjia okay riu deputy president ri abunge ni maugana mari hao 300 gutiri handu maramwitire mamwire atiriri tafadhali tatutaririe maundu maya tutanathie gucana nyamu ici ni atia riu etereirwo aimpishwo arikia kuimpishwo ne bunge atwarwo senate kuni kuakorerio ciuria already ni hakitwo ndoro ya gwika atia ya kuigana koguo ira turani ndikuria na nikyo njukire muthenya wa umuthi ni kuhoyana gitio kinene muno na mbere Kamau ndahoya ndenyihitie ona tiga ndi ha methaire iguru no nduria maru haha hoye na gitio mbere abunge othe mbere akuma Nyeri akuma Central Province akuma Mount Kenya ndamuthaitha mwicirie ringi muthenya wa umuthi kawega kamwe rigathi anamweka inyue mwicirie kawega kamwe anamweka kawega kauri niko kahonokagia mundu abunge acio tondu no ngiaragia nao ri ni moka magikara haha ri maranjira atiriri kira kiratuma amwe ao mahure munene ni tondu nake athire akimahandagira andu kuria makirite-ini agathia akarugamia mundu akarugamia riu no magakorwo ti akenu wacoka ukero ati ni maheirwo ultimatum makiro gwikinya December makorwo macenjetie kwaga uguo ni magekora igoti-ini ria muingi agu ati ndagitari niĩ ri abunge acio no ndimere masoften hanini macokie ngoro thi hanini tondu angikorwo ni andu othe thiini wa Nyeri moigaga no wa nguku giti kia governor na rigathi agioka muthenya wa muico Juma na niwe confess agakinya ri okite mucemanio even me with him akiuga atiriri wa nguku ni mwega no tigai kumuthura muthurire mundu wa UDA tondu ratuika deputy president wake wa UDA no nie maundu macio ri ndikuaga me maundu ori maraga kuona nikimwone oguo o kaundu kau kanini otoguo ndauga atiriri mundu ni acenjagia na agacenjia twe chance mundu wa nyumba aya thegio wa nguku ndagitari Thu wa Mathenge tucoke handu kugite gikuyo kirorete naku ukwenda kuga atia wa mbere Kamau waka ngethe njugi atiriri mutigaire president Mwai wa Kibaki ahuruke ohoro na nitumuririkanaga hindi ciothe no ngirora kinya umuthi kinya kana kari kanini kana gaciarirwo hindi yo ari kuo no kagwetaga ohoro wa mugathe Mwai wa Kibaki in fact ni ndandikwo wira hindi ya Kibaki guku ona mundu wothe Jimmy mundu wetagwo Kamau waka ngethe ona kindu giake hindi ya Mwai wa Kibaki niguo twehanda wega twerugamia na hindi ya Mwai wa Kibaki ri ari na ugi muingi muno ahetwo ni Ngai tondu ugi wa Mwai wa Kibaki ri ona mutinde mukinagena ona Raila negene uge mukeka nusu ndaragia waikaraga akirite akiruta wira na agituonereria atiriri kwinyihia ri ni kwa bata muno na tungicoka na thutha Kamau waka ngethi orore Mwai wa Kibaki atanatuika president ari vice president wathuritwo ni Moi no vice president wathuritwo ni Moi ri athi akinya akarutirwo bara-ini akarutwo gite kia vice president aya niguo gwekagwo yes tikondo gwathiagwo ati parliament no aya hindi ya Moi gutiari direct Moi niwe wa kufuta aya ni akufuta anafuta Karanja akafuta Saitoti akafuta Mwai wa Kibaki afutwo ri akarutwo gite kia vice president agaikurukio kinya minister of health
na Moi wa Kibaki na humility yake ri na winyihia wake ri akathie na mbere akirutaga wira na no kyo giatumire atuike ki atuike president neguo no ria mwega muno so far nie nguhoya atiriri kahinda gaka ri Rigathi wa Gachagua ri Ngai ni akumuonekera no amuonekera ona kenyihie kwaria athie na mbere na kuruta wira atige guthikagiriria na gucokanagiria naya nigetha ahote kuruta wira na nikyo ndiroiga atiriri Gikuyu oi ni twicirie muno twiyuria atiriri twahura mundu witu umuthiri guka gwikirwo mundu wa kundu kungiri ni tukona mundu witu ringi aca ndahoya ithue tucenjie umuthi kama ona ndiukire maundu mangi umuthi njukire ihoya ndinyihitie de patron wa Gikuyu ngiuria andu aya ndamuthaitha oherai Rigathi wa Gachagua agikore Rigathi wa Gachagua deputy president wa Republic of Kenya ni amuhitiirie muri inyuothe kana uri wiki ndakuhoya na ndoya moko na iguru nie ni ndahera on behalf ya Rigathi wa Gachagua deputy president Wanguku ndagitari Thu wa Mathenge kari gwati uri kurona we mbere kungikinya ati Rigathi wa Gachagua deputy president wa bururi uyu no aigatwo giteine chiri Gikuyu ri itiri okabi maitu ni anjiraga uguo chiri Gikuyu itiri okabi kava koje karia kanyu mwinako gukira gitonga kiene na njugirio ringi mundu ni acenjagio na ni acenjagia na ndinama ona Rigathi wa Gachagua uri arahanaga mbere tiguo hana muthenya wa umuthi ni acenjetie kwina andu marauga atiriri Wanguku ati ni gacamio ga gwicamura ati maundu maya no mari ona magiririe Uhuru wa Kenyatta president wa kana wa bururi wa Kenya atiriri Kamau oi no ndoigire riria ndonire na nikyo ndacokire ngita mucamanio ngiona mburi cia Uhuru ngiona githaka giake gigicinwo tukigua andu makiruma nyina wa Uhuru makiruma Uhuru maundu maya ri Rigathi wa Gachagua ni acokirie akihoya kuoherwo na akihoya kinya mama ngina na akihoya kinya Uhuru on behalf Rigathi ahoyaga on behalf ya andu aria othe maritie uru uhoro wao wa mama ngina no uhoro wa Uhuru tondu towe yari timu nene iyo yothe yari UDA nikyo raigua ngimera atiri kahinda gaka nyumba yene kama udicuragio igoti wano igoguo maingi dicuragio igoti tondu tareke ngori wa Nguku undu ndiregwa ndu makiara ngio na ndona na message ya ngirwo ngugeithia muno ni wa Mbugu wa Kanoru Pastor Kuria na mundu etagwo Gerard Kamau wa kuria Moro tariu korwo deputy president Rigathi wa Gachagua na kiama giake toria president Ruto ari na kiama giake mahindi yao na Uhuru ndageigatika kana kugiathia ati atiriri Kamau nikyo nderire andu na ndarite kinya Rigathi ndamwire 2022 na ndoigire nyumba ene ricuragio igoti kumo hindi na maundu maria njeraga Gikuyu macoka kuonekana umuthi korwo Rigathi oire kiama gitagwo TND 2022 agre na MP riu Mount Kenya region 63 ona Mudavadi ri ona Wetangula ri matikinyeti andu tacio ore mama Wetangula kwangana atano ana ne ana yes Mudavadi kenda umuthi korwo Rigathi athire na andu ake ri kungire na whip wa kiama kia TND kiria gigirakonge itongorio ni Rigathi koguo ri ucoke umuingate ambunge acio ri mangirumirira uria marerwo ni kiama kiao na we ndungikimuingata na riu ni ri ndingikire munini wake no riu umuthi ri nyumba yene ithi mutironire mararake ingatwo aingatirwo rucini nyumba yene etagwo UDA na UDA ri iri na mwene arera ambunge ake atiriri mugwiko angika ati Rigathi ni wega mbere
to nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra no reke nake one atĩ nyũmba yake nyũmba ene ndĩcuragio igoti na mũndũ ena nyũmba yake nĩ ahotaga kũmĩthambia wega na kũmĩtũgũtĩra tondũ nĩ yake. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ wa ngũkũ atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua no ahonokirio nĩ andũ erĩ, no ahonokirio nĩ House leadership kana president we mwenyewe akĩrĩa andũ akĩtigana na ndeto icio. Tuoka mbunge rĩ nĩ ndukanu ndũrĩrĩ ciothe arĩa matarĩ Agĩkũyũ rĩ mena ũrĩa marona Rigathĩ wa Gachagua. Kwĩna ngina ndĩraigua metereire guoko kũgwe, yani hena maũndũ maingĩ we mũtokoyanio wa ndeto. Ũrona ũndũ atĩa president no amũthare no ere andũ ake tiganai na wa Gachagua okirora we okirora. Wa mbere ha hatirĩ na itherũ tondũ rĩrona ni ataritete kĩ nguo aya nĩ iteu na rĩate nguo rĩ utirĩ mũndũ ũtarĩonaga marĩtihithĩkaga rĩu rĩanjagia kũrio nĩ rĩaũ tondũ andũ aya othe rĩu rĩ angĩkorwo kinya arĩa ake rĩ kinya mũndũ oigire tuĩka senator rĩ akiuga ũyũ ũngĩtuĩka MP na ũrĩa ũngĩtuĩka kĩrĩa kĩngĩ rĩ matirĩ hamwe nake rĩ irĩtitete nguo nĩ iteu rĩu kũrorio nĩ rĩaũ kĩndũ kĩrĩa kĩabatarĩ. Deputy President ni arũgamĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno akĩraga president anine maũndũ maya etĩkĩrio arĩkie mĩaka yake kĩ ĩtano menda gũgathura mũndũ ũngĩ meke atĩa magathura hĩndĩ ĩyo 2027 ithuĩ na ithuĩ ũmũthĩ rĩ na nĩ nyandĩkĩte message kinya ngandĩkĩra president niĩ rĩ tũroria atĩrĩrĩ nĩgetha Kenya kũgĩe na thayũ rĩ nĩgetha andũ maikare me hamwe rĩ nĩgetha tũtikagĩa na maya rĩ tũroria president ambe arũgamie maũndũ maya ambe arũgamie andũ maikare thĩ na Kamau nĩ ngwetete kaingĩ gũkũ na nĩ ngũria Rigathĩ wa Gachagua nake tafadhali nĩ arerorera arore maũndũ maya tondũ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ĩtathuri na atumia arĩa abata na arĩa marĩ na ngoro macire me hamwe ũhoro wa nyũmba ya mũmbi. Ngoria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ president ndamwandĩkĩire message nĩ aragũcokeirie ndajokeirie nĩ arathomire ndajokeirie oronire o tũtiki twa blue njũria atĩrĩrĩ president korwo nĩ ahe chance Rigathĩ wa Gachagua rĩ ona mwathani no amũrathime arore atĩrĩrĩ mũndũ wahagĩrwo maita mũgwanja maita sijui nĩ mũgwanja na mĩrongo mũgwanja nĩguo ndĩrenda tũhũmũke na tũkĩhũmũka nĩgetha tũhũmũke rĩ Kamau rĩ niĩ ngũria mbere ũrugarĩ umaga na mũciĩ korwo andũ aya aitũ 63 nĩ mambe moige atĩrĩrĩ nĩ twarũgama mbere Deputy President ambe aheo chance ya gũka PG parliamentary group ciao arũgame aheane na ahere mbere yao. Okay aya ũkĩaria ũguo he maũndũ matatũ ndanoti haha twacokereria ndagĩtarĩ wa Mathenge nĩmo ngũkorwo tũkĩrora mũno nĩ ũhoro wa kũgĩa thayũ ndayũria atĩrĩrĩ kana ũcio nĩ mũkana wa atĩ Rigathĩ angĩeherio kakũngĩgĩa ngũĩ kĩu nĩ ũgũcokia tondũ nĩwe woiga atĩ kũgĩa thayũ. Number 2 he ũndũ nĩ hakwa ruta Kamau ũndigithagia na ngarigwo ikwa igũthiaga atĩa ta rĩu rĩrĩa president Uhuru Kenyatta magiria kwĩtania na maĩtania na deputy wake hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa President William Ruto ndietĩkagia atĩ matirĩ hamwe niĩ ndietĩkagia haya na ndĩyũragia nĩkĩ morania twakĩrĩ o gũkũ rĩu ningĩ thaa ici mĩaka ĩrĩ president rĩu William Ruto na deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩu nao ningĩ tũraigua matiraiguana ũndũ nĩ ũngiĩte mũno niĩ ta Kamau ngarigwo atĩrĩrĩ o ũyũ mũkahĩtania nĩkĩ thĩna wĩha nũ mũru haha kana nĩkĩ kĩgĩkorwo kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũndũ ũcio nĩ ũrangia mũno meciria makwa. Na wa gatatũ nĩ ũhoro wa Nyahururu declaration
tondu noga abunge othe 63 metikire ri aya no marari Nyahururu na maruga mathina ma nyumba marigeragirio murango wa Professor Kithure Kindiki. Muroreri tita guko kuma gundu gathi haraihu reke wangu kwareherwo kahua ni athiagira gake anyuaga gake ile naweza sema ni Mungu.